Ndumiriri ya President William RUTO muthenya wa kana kiumia giki kuri bunge igi uria bururi uratwarithio na mbere ni tumurite ndereti hiyo ya ni ihinda rigana atia a Kenya magweterera mbere ya mahuthiirwo ni ngarama ya muturire. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya. The fact is, many Kenyans are both anxious and uncertain of what the future holds. Bururi ucio maragio horo waguo. Na bururi uria Kenyans mari guku thi. Kuria ithuĩ turi ona aria turi mawira-ini. Ni mabururi meri. Mĩario ĩno ĩgĩcora mbica ya MUKURU MUNENE wa kĩmeciria gatagatĩ ga atongoria wĩgiĩ nĩ atĩa maũndũ mabatie nĩ gwĩkwo nĩguo gũcokereria riri wa ũtonga wa bũrũri na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma bata president angĩaheire ũritũ no akĩmatumĩria. Ingĩexpectire agwete ũhoro wa GDP growth. Number 2, nĩ angĩatwĩrire atĩrĩrĩ kuma ndoya ũtongoria rĩ inflation rĩ ihana ona. Ndatwĩrire atĩ ID na passports irongererwo niki. Tujasikia njia mwafaka ya kureduce ya kupunguza hii bei ya mafuta. When he keeps saying that they are dealing with people at the bottom of the pyramid, those are the people that are suffering the most right now. Ataramu wa maundu ma kiuteti maugite ati bunge ya bururi iri na kanya kanene ga guteithĩrĩria thirikari gwetha kihonia kia moritũ maria magomeire a Kenya, no ningĩ abunge makonekana ta mataraugĩrĩria ndeto ĩno ũrĩa gũbatie na gũkonekana ũteti wa mĩaho ngũrani ya kiuteti tarĩ ũmwe wa maũndũ maria abunge aya maramba kũiga mũhari-inĩ wa mbere. Rĩu tugakorwo twĩna bunge no tutirahota kumenya atĩrĩrĩ mũrũgamo wa AZIMIO ni ũrĩkũ na mũrũgamo wa UDA ni ũrĩkũ. Lazima tuangalie plan. Hii plan sio ya siku moja. Ni lazima tuangalie ni plan yake ni gani. MPs ni mwagirwo ni kwarĩrĩria Wanjiku. Mwagirwo ni guteguoya. Mwarie uhoro wa ma. Nangĩkorwo bunge ndĩkũheana kĩhonia kĩa naihenya kũrĩ na kĩũria gĩa kana riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũneanwo kũrĩ president na RAILA tarĩki 22 mweri ũyũ nĩ kũheana kĩhonia kĩa moritũ marĩa Akenya marĩ namo no kũronekana ta kũrĩ ona nganja. What gains have we made from those talks that we can say these are economic gains? Ĩtondũ politics must come into play and economics must also come into play. Toko hope president na former prime minister ni o principles maundu maria kamiti we kurehe maria mangiteithia bururi metikire with all due respect nigetha ta bururi twarie mwario mwe. Ngwatanĩro ya AZIMIO ĩkoretwo ĩtakuonekana na njĩra nene ĩkĩaria wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre makĩria rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrathiaga na mbere gũkira gũkũ gũkĩrigithia kana rĩrĩ nĩ itua rĩrabatie kuma mwena wa AZIMIO. RAILA aruta ũthiũ wake rĩ arĩa mamũhũraga makauga atĩrĩrĩ arenda maandamano indo cia andũ ithũke. Ngwĩciria nĩ ekĩte wega nĩ gũkira tondũ rĩu angĩaragio hingo rĩ Kenyans no mage kuona uhoro wa ma. Kiuria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria ndereti-inĩ ĩno nĩ gĩa kana kũrĩ na gacĩra kangĩ kangĩonekana ga gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ngarama ya mũtũrĩre. Thirikari ĩna option ya kũruta wĩra na Central Bank ĩthondeke wonjoria through mabengi gũkorwo nĩ marakombithia andũ mbia nĩgetha andũ mekũrie. Mahihinye mwena wa corruption nigetha mbeca iria ironganio ihũthĩrwo wega. Mothe kenda angĩkorwo njĩra ici cia kĩũteti citikũrehe kĩhonia gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ hihi gwakũrĩra kwega gũgũkorwo arĩkũ. Twĩna magoti bothi gũkũ na nja wa bũrũri no tũtware thirikari igoti-inĩ. Harĩa ũrĩ ũgerie gwĩka ũrĩa ũngĩhota nigetha wĩteithie. Akorwo wĩ mũrĩmi ũhande. Mambo ni matatu. Mambo ni ngumu, yatakuwa ngumu na iko ngumu. Hadi ni Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.